Nĩ ndurumeni ya kĩratha itĩna rĩa kerĩ na mũthenya wa ũmũthĩ turarora haso ya anake thĩinĩ wa matũra matiganĩte na rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio thiĩte ngoya na ngacemania na anake erĩ kuma itũra rĩa Kahawa West. Twĩna Steve Kuria. Ũhoro waku Steve Kuria? Na nĩ ũkwanĩrĩra Steve Kuria? Aha. Na bado tuko na Elijah Ligavo. Habari yako Elijah? Nzuri sana. Mambo iko poa kabisa. Mambo iko sawa. Biashara munang'ang'ana? Nikung'ang'ana. Bas, na nĩtũgũkorwo tũkĩoya riboti kuma matũra matiganĩte haso ya andũ ethĩ kĩrĩa mareka nĩgetha mũndũ akorwo ena kĩa gũikia kanua hwainĩ ona ningĩ gũtigĩrĩra atĩ rũcinĩ rwao nĩ rwagĩra. Itakĩoĩkana kahinda-inĩ gaka twambĩrĩrie kana tũthĩrĩrĩke kũrĩ Wahu wa Ngũgĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa ũratũharĩrĩria na kwaranĩria na speaker wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ndĩramenyithio ndarĩ arakinya. Reke twambĩrĩrie nawe Kuria. Tatwire giki niki giothe na ni atia mwikaga nigetha muone mutu wanyu. Ndi turutaga wira wa gutuma mibira. Twambagiriria kugura ngothi. Guko tauni guko tukagura ngothi. Soko twamigura tugacoka ino ni latex. Muguraga ku ngothi? Aria nyama kibaye duka yendagia ngothi. Jori atiriri. Ino ni ngothi ira muguraga. Ino ni ngothi tugura. Mwagura ngothi ikoragwo ithondeketwo na ikariko ina kinya kigirini giki. Ino green ore korwo yendeku. Kiri ithu tukaga tugekira no gitambaya giki. Nikio twikagira sana. Giki ni nyumu kwikirira. Kiri ithu twikirira na ngabu. Na ciothe irendio thiini wa duka imwe. Ciendagia duka-ini imwe ciothe. Gamu, gitambaya na latex ciendaga andu amwe ciothe. Riu njuri atiriri ino ni shape ya mubira kana no ngothi? Asa ino no ngothi tu. Ya ona ta gikiro gitambaya coka yatwarwo macini-ini. Yakirwo uguo? Igeka atia? He macini tuturaga igatinangia riu nyamu ta ici. Ndutaniria? Nginya nyone. Igatinangio. Riu ici ni ngothi igiri, riu ni hari ino ya green na ni hari ingi muragurite ya white. Aya, macini ino niwe winayo kana uguthie o kwetha mundu wina mundu wa gutinia? Ndi mundu ukorwo he mundu ukorwo riu na macini ino. Niwe tutwaragira riu agatutinangiria. Agatinia. Haya, ni warikia gutinia. Riu ugukua tutu twituingi na tutu twituingi. Tothe ni 32. Gubiro mukorwo na tunyamu 32. Uyu? Ogo igitara kamwe kamwe tiga kagitinda gagithiururukia ni 32. 32 tothe. No wagikua no wabanga 32. Twa white 18. Twa white 20 na twa green 12. Unginyandika ungivuta ruci. Ungivuta rucine. Haya twa white kibao 20. Twa green 12. Tupe ici ni hexagon. Hexagon ni 20. Ici na shape kona ithathatu. So sina ithano. 1 2 3 4 5. No ina ithathatu. Haya. Ni woya alafu ugwika atia ungi? Tu ndacoka nacio workshop-ini ndu no kwanjia gutuma ni gwatiri undu ungi. Itumagwo atia? Ugutumira ku? Elijah, wewe ndio unafanya kazi ya kushona? Ndio nafanya kazi. Shida zako? Hebu nishikanishia tu nini kamoja tuone. Shida na zake. Ni jugaga mibira yumaga kuraihu tondu ikoragwo yandikitwo nginya mikasa ikandikwo maritwa maingi tuga guku Kenya no tukorwo tugithondekera mibira itu. Haya. Sharija kuonyesha venye inashona. Tuko na ile meza tunatumia lakini sasa hatungeweza kuibeba na kuna meza ile special. Unaekelea hii iko na kama bakora unaekelea kwa meza inaekelewa mahali. Lakini sasa hatungeweza kubeba hiyo meza. Okay, munge kuja na meza. Sasa nashikanisha hivi. Kwani una shindano mbili? Zinakuwa shindano mbili. Ya pandile na pandile. Haya. Endelea tu hivyo Elijah, ukishona tutakuja kurudi kuangalia ni nini umeshona na hata ukipata ya pili na ya tatu ushone. No kahinda-ini gaka ndureke tuguthuke kuria kaunti ya Nyeri ona ko tukirora haso ya andu ethi Wahu wa Ngũgĩ na speaker wa county assembly gwitwo John Kagucia. Wahu tuhaririirie mariku? Wewe Elijah unaendelea tu. Kaunti ya Mbunge ya Nyeri etagwo John Kagucia na muthenya wa rucio ni gutanyitwo gukorwo na punguza mizigo kana Dr. Kurukot ni tanyitwo gukorwo akigena kaunti-ini ya Nyeri na nikio ndethana na speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyeri na mbere twambe twariririe
uhoro wigie punguza mizigo rege speaker beo jethe aige matiri na mawira bururi-ini na muno makiria county ya Nyeri na nikio aige kuratuika ati nikio mari igiria na maundu maria matagirire ta gukorwo makirihwo nigetha makorwo makiingira maundu-ini maya makuhura kana makuhura ateti ndauga wahario ateti but rege hihi niki thirikari ya county ya Nyeri ingika kana thirikari nigetha beo jethe ya makorwo makirorwo na njira ya mwanya. Thank you muno wahu na nyambe ngeithie Njogu wa Njoroge na ndimukaribishe ino wa Kameme. Njogu karibu na njoke njuge uhoro wigie mbeu njithi ni uhoro wina thina thiini wa bururi witu wothe na to bururi wa Kenya wina thina ni mabururi ma Africa nimo makoretwo maremetwo ni kuharness kana ni kuhuthira mbeu njithi na skills ciayo nigetha mahote guteithiriria gukuria economy. Ungithi mabururi ma nanja namo kuria mabururi ma America na Europe na ginyagia mabururi mamwe ma Asia ta Singapore thinora naguo menaguo munene nao ni gukorwo ati population yao ni age kana ni irakura na matire na andu ethi akuruta mawira na gukuria economy. Koguo twina mismatch thiini wa mabururi macio na mabururi pia ma Middle East kwina mismatch iri kuo nene muno ati mabururi macio andu ni makurire economy ni nguru no gutire na youth kana andu anini ya ku drive economy yao na kuguko Africa twina ngurani tondu na kuguko andu anini ni waingi muno mawira ni manini economy ndikurite na andu acio anini no ku waste mara waste away. Koguo ni njui ni gukoretwo kwina mibango na mitaratara ya thirikari nene ya bururi wa Kenya gukorwo magitwara kana makigeria ku match especially Middle East. Njui ona kuri MOU ya sainirwo gatagati ka Dubai na Kenya nigetha andu ethi aguku makahuthagirwo pia guthi kugeria ku bridge the gap iria thiini wa mabururi macio. No cio ni undu mwe globally ungikwo tondu riu turauga ta bururi kana ta mabururi mathi turi global community. Koguo gutia ukorwo riu kwina mihaka minene otoria mihaka ya ginyagia ya East Africa for example irathie ninitwo ati mundu wa Kenya no athie arute wira Tanzania na Uganda. Ngoguo mihaka ya ginya globally inayo ikubatara guthie kihinguragwo nigetha mundu ari Nyeri ari Dubai ari Nyeri na tondu ginyagia maundu megi ugendi riu marathi na mbere na ku improve. Koguo iyo ni area imwe iria tungihota gukorwo tuki open economy citu makiria. No njoke njuge thiini wa Nyeri county yo nyene twina horo wa gwikirira muno horo wa urimi na investment ona mawatho maria turathondeka guku bunge makiria ni mararora muno horo wa urimi ni tondu wa ayuthi aigera mangikorwo mari mashinani matahotete ginya gukorwo mena in formal education kana githomo kiao gitakinyite iguru muno. Ningi ona aria makinyitie githomo kiao iguru turehe horo uyu wa urimi nigetha ukorwo wi fashionable andu matige kuona ni ta urimi kana ni ta wira wa andu aria akuru aria makinyitie miaka iria thiathiete na mbere makiria. Na undu uria ungi naguo turekirira makiria muno na thiini wa bunge no ni uhoro tukoretwo tukiaria ni tuhitukitie motions na riu ginyagia ona twina grant kuma kuri thirikari ya $155 na ginyagia ona ithu no turaseti economy kana no turaseti budget ya mbeca cio thiini wa bunge no itu ya Nyeri uhoro wigie TVET kana innovation centers nigetha andu anini mathome wira wa moko na twathithe na mbere na kuhingura polytechnics nigetha mundu wothe munini akagia na skills. Ukorwo ndu wina skills ya gwika plumbing, wina skills ya gwika wira wa thitima, wina skills ya guthondeka ginyagia kindu twitaga appropriate technology indo ta ici cia guthondeka irio cia ng'ombe ati andu aitu ethi nio mekota guthondeka indo icio magaciweldio ro guku tugacihuthira ginyagia guthia ona mbembe kana na irio cia ng'ombe na mauta macio guo. Koguo wona tweka maundu macio na andu aitu ethi nao metekire maundu macio ni meguthi na mbere na gu create economy njeru otoria twagirie na economy yarehirwo ni Mwai wa Kibaki ya boda na economy wekio ya andu aingi muno ayuthie kimandika na no akimenya nao maikoretwo riu mena skill ya gutwarithia nduthi riu. Koguo na andu aitu manyita skill ino ya maundu maya ma wira wa moko ni ugututeithia muno guthie gikiro kiu kingi nigetha andu matige kurorwo mawira ma wabici tondu mawira ma wabici matikona kindu gitagwo production. Mawira ma wabici muno ni services no mawira ma moko maria mundu athia thoma moko gathia karuta ni mena kindu gitagwo production. No menye production niyo itumaga economy ikure tondu kwi kindu murongerera thiini wa system kana thiini wa economy handu ha gukorwo ati no services na kindu kingi gitagwo na githungu consumerism ati no kuhuthira na services. Koguo andu aitu ithu turenda makiria muno maingirire haria gwikira production nigetha tuongerere indo iria iraingira thiini wa circulation ya economy. Na ringi tukirikia speaker punguza mizigo kana Dr. Kuruko tinguko eto dauga na kuroguko muthenya rucio hi matanya manene ni mariko manyu? Matanya manene muno ta assembly ni ati mundu wothe wa Kenya ni kubatara gukorwo akimenya ati county assemblies
nä igåkorwo irä very instrumental, nä igåkorwo irä na bata muno muno gå na mbere thä-inä wa destiny ya bũrũri wa Kenya, tondũ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia katiba ya Kenya ũndũ ũrĩa andũ matareciragĩria mũno, ona rĩu ũndũ ũcio ndũraingĩra thĩinĩ wa andũ Njogu wa Njoroge, ndũraingĩra thĩinĩ wa ngoro na meciria ma andũ wega atĩ county assemblies nĩcio igũkorwo ikĩdrive maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa gũcenjia kwa watho, na nĩkĩo MCs nĩ manyitĩte ũhoro na njĩra nditũ mũno, na nĩ ũiguaga matitũhũkaga na kũu nja tondũ marenda kũrora ũhoro ũyũ wa watho, gũcenjia watho maũrore na njĩra very serious, na koguo kana nĩ marasupport kana matirasupport mũthenya wa rũciũ kĩrĩa marenda gũthikĩrĩria nĩ merwo na mekĩre gũtũ wega biũ mathikĩrĩrie kuma kũrĩ professor we mwene ndagĩtarĩ Aukot, mamũthikĩrĩrie na getha amatarĩrie wega, morie ciũria ciao macokerio, tondũ nĩ tũrehoka wona twarĩkia na Punguza Mzigo ũrĩa agacagũrwo kana ũrĩa agathiĩ, nĩ tũrecirĩria ona BBI gũtirĩ kũndũ kũngĩ ĩgathiĩ, ĩgũkorwo gũkũ thĩinĩ wa county assembly, na koguo ĩrĩa ĩkahĩtũkio nĩ county assembly nĩyo ĩkadetermine kana nĩ gũgakorwo na referendum kana gũtigakorwo, tondũ tarĩu Punguza Mzigo ĩngĩaga kũhĩtũkio nĩ county assemblies ndĩgacoka gũkinya kũrĩa bunge-inĩ, ĩgakuĩra hau. BBI ĩngĩgoka yage kũhĩtũkio nĩ county assemblies ndĩgathiĩ kũrĩa bunge ya bũrũri, ona ĩgakuĩra oro hau. Nĩ kũmaanisha atĩ ithuĩ ta county assemblies no nginya tũnyite wĩra ũyũ very seriously, na koguo nĩkĩo rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩte ithuothe tũthikĩrĩrie tũgĩtarĩrio maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bill ĩno ya Punguza Mzigo. Harĩa ndĩrona kĩeha kĩnene mũno no atĩ thĩinĩ wa county assemblies tũtingĩhota gũcenjia maumĩrĩra kana maũndũ maandĩko marĩa marĩ thĩinĩ wa bill ici o ĩrĩa ĩgoka, na koguo nĩkĩo tũrenda kuga makĩria ona mũndũ wothe ũngĩ ũngĩkorwo agĩthondeka bill ĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ no gũkorwo andũ maraharĩria gũthondeka, kwĩna bata makĩria mũno mũndũ agekaga gĩikaro na county assemblies, tondũ takorwo rĩu Punguza Mzigo ĩno hihi nĩ twarĩ na input yarĩ very clear harĩa mbere-inĩ ta county assemblies ciothe, maũndũ marĩa county assemblies ciaugĩte thaa icio no gũka mangĩroka kũrora nĩ mekĩrirwo, na koguo mũndũ wothe wĩ serious no ũhoro wa gũthondeka kana gũcenjia katiba ndakaigno county assemblies, reke ambe oke thĩinĩ wa county assemblies nĩgetha magĩe na gĩikaro na members of county mathikanĩrĩrie na andũ maheane mawoni mao, na pia county assemblies ciũnganie mawoni ma raia, na nĩgetha mawoni macio ona mekĩrwo thĩinĩ wa bill ĩyo nĩyo njĩra hũthũ mũno ya kũhĩtũkia watho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thengiũ mũno. Na Njogu wa Njoroge ũcio nĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Nyĩrĩ oĩkaine ta John Kagucia, na ũgĩ wake wothe nĩ akorwo agĩtũtarĩria matanya mao ma mũthenya wa rũciũ megiĩ Punguza Mzigo kana icera rĩa Dr. Ukuru Okot. Na rĩngĩ Njogu wa Njoroge nĩ njũĩ ndũrĩ na kĩũria kũrĩ speaker, na koguo nyambe njokie mwaro kũrĩ we nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ihinda rĩtarĩ haraihu. Njogu no kigeithie speaker muno muno ni turi mucerera nigetha twarangie ndeto ĩyo makiria, ndaigua ena mbuthi nyingi muno ingĩenda gũthathaũrwo. Thengio muno waku witũ. Bas no tuthiĩte na mbere no tũrathondeka mĩbira itũ o ta ũrĩa Steve na mũndũ gwĩtwo Elijah makoragwo magĩka. Elijah, hebu tuone umefikisha wapi na ulete hiyo kitu, nataka kutengeneza hata mimi kupiga stitch kadhaa hapo. Dakika hiyo umechapa hiyo? Leta hiyo bakora. Na leo ule thoko yanyu mucokaga kuruta ku? Thoko maita baingĩ twendagia mathukuru-inĩ. No kana nĩ kũrĩa nĩ tũkoragwo na customer matwetagia. Okay. Hii unaweka right. Hii unaweka pande gani? Naweka nishika hivi. Okay, sorry. Nishika hivi halafu anaiweka hapa. Kuna ile meza huwa tunatumia, lakini sasa hatuna hiyo meza. Meza uliniambia kuna meza. Hata mimi sio hako. Lazima nipige stitch mbili. Na leo ule utoraga mashukuru muvira umwe ukinyagia mbeca cigana? Kuma 1,500. Kuma 1,500. 1,500. Kararumio na maya? Kada ikorokie rofi. Kinya hapo. Wathani wa igũrũ. Okay. Eno yokagira mwana ũyũ. Kaingĩra. Aya. Neno ingĩ. O gaka nako gagoka karima-inĩ gaka kangi. Oho yagera. Ko ni double stitch. Menyera gatika umerera na kuria ka athece. Yakija ũguo kagatha. Na rĩu njũri atiriri. No amufundithirio uyu. Kũndũ twandĩkĩtwo gũkũ taũni no. Nĩ mũndũ kwandĩkĩte? Kũndũ twandĩkĩtwo nĩkuo twatũmaga. Mũndũ angĩkamenya okay niĩ no nĩ ũgĩ wa mũciarĩre nĩ ndĩratuma na mũthenya wa mbere mũndũ waikarire ihinda atia rĩu we ũngĩgaka kĩrĩa ũngĩgatuma nyamũ ĩno? Ikari mĩeri ĩrĩ nĩguo ndahotire nginya gwĩka finishing kũrĩkia wothe.
mĩeri ĩrĩ nĩ ũrona ũguo ndĩramenya ta ngĩikara mĩeri ĩigana nĩ ũrona ta ndĩna mũtwe wa naihenya ndũkae kũgeria atĩ nĩ ũrona mũtwe wakwa nĩ mũritũ nĩ tũkũrĩkĩrĩria hau hangĩ tũgĩka no rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũgeragĩra rĩrĩa ũgũtuma mũbira ũyũ mathĩna marĩa meho rĩrĩa ũgũtuma mũbira mathĩna marĩa tũkoragwo namo rĩngĩ nĩ rĩu ta ũkagũra ngothi taũni-inĩ ũgĩcoka rĩngĩ gũtwara harĩa ũtinagio na thitima rĩngĩ thitima ikora kana ũgakora rĩngĩ na andũ aingĩ mũno koguo nĩ andũ aingĩ marathondeka nyamũ ici kana nĩ ngothi cia mĩthemba mwanya mwanya matinagia aca no mĩbira tu kũrĩ andũ aingĩ mathondekaga sana sana Kariobangi oda nacio ciũkaga atĩa oda sana sana twethaga oda macukuru-inĩ nĩ inyuĩ gũthiũrũrũka no gũthiũrũrũka tondũ rĩu ũngĩeterera andũ magũkore twaikara mũno ũgĩkendi haya nĩ twarĩkania na hau Elijah sasa watuma gĩothe gĩgũka rĩu kĩhana ũtuaga nuthu watuma nuthu ĩno rĩu ĩno nĩ ĩrĩa ĩngĩ aramba ũgacinyitithania cierĩ gĩkĩ gĩgatumwo mwena ũyũ ĩno ĩgatumwo mwena ũyũ na ĩno ĩgatumwo mwena ũyũ igoka igacamania ũgacinyitithania ndĩrarigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩoka na gĩkĩ nĩ gĩoka ũkũmenyitithania ũhona ũũ wona wakuhĩrĩria kũrĩkia ũkagarũrania ũkagarũrania rĩu ũkahuana ũũ ũkanjia rĩu kũũtuma rĩu ũrorete na nja gĩkahana atĩa ũkahana ũũ githĩ ndona ũtigĩtie hanini kũrĩka ĩno ĩrarĩ nuthu ĩmwe ĩno ĩrarĩ nuthu ĩngĩ rĩu cinyitithanĩtie ikinyĩte haha rĩu no watigarĩte kũrĩkĩrĩria wĩkĩrwo mĩrukĩ haya tube ĩrĩ ũkĩraha na gũthimithania atĩa karima karĩa ga tube na karima gaka kangĩ ka mũbira na nĩkĩ gĩkũgiria atĩ ndaikio ũguo rĩmwe ndagũgũthaiteke kagarũrũkane rĩrĩa ngathi kuongerera mĩrukĩ atingĩgarũrũka wona wahaka ngamu ĩno ũkwaka ngamu ĩno haha ũcoke rĩu ũmĩthimithie haha karima-inĩ gaka wona wathimithia ho ndĩrekagie thiumaga ngamu ĩno koguo na mũbira ũcio wathira mĩrukĩ gũtirĩ ũndũ ũkũingĩrĩria tube karima-inĩ ka nĩkĩo hatigarĩte haha ũikie na guoko ĩingĩre biũ yũke nginya haha karima-inĩ gaka rĩu ĩkorwo ĩnyitĩte bas ũcoke rĩu nyingĩ ũũcokie ona ingĩro kũu ũguo ũũcokie harĩa rĩu harĩa rĩu no gũtuma ho ũrĩke gacitici ka mũico karĩikara atĩa tondũ yothe ũracokia na thĩinĩ gũtigĩrĩra atĩ gatigũgĩikara na gakundo harĩa igũrũ harĩa ũrĩa ũtumagwo no nĩ tũkũrĩkia ona nĩ ũkuona ũrĩa ũkũrĩka rĩu ndingĩhota gũgũtarĩria no nĩ ũkuona ũrĩa gwĩka no harĩ ũndũ ũrĩthiĩ gacoka na thĩinĩ ũndũ ũrĩa harĩa ũgũtumagwo wandĩkĩte ana kĩigana na tuge average tũtigũkĩenda gũkĩmenya biũ mathabu maku nĩgetha mũtikae kũnyitanĩrio na Humphrey na arĩa angĩ matararĩha magoti no wandĩkĩte andũ igana na nĩ ũrona wĩra ũyũ wĩna umithio wĩra wĩna umithio tondũ ndũkoragwo na competition kwanja ndũrĩ andũ aingĩ koguo mũndũ angĩkorwo kĩrĩa ũkota gũkorwo na soko ya kũigana nĩ wĩra mwega wĩna anake igana thaici tũrĩ atano koguo othe me rungu rwaku koguo we nĩwe mwene kĩganda workshop angĩkorwo tũrĩ nĩ ngũkũhe order tũtanarĩkia no tũtanaheana order tondũ nĩ ngwenda kũhe order ona niĩ harĩ group ciho ingĩenda kũnengera mĩbira ĩthondeketwo nĩ Steve na Elijah ndĩrenda tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Rumuruti tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Wangui wa Kĩhara nake nĩ Waithĩra wa Kĩhara Waithĩra wa Kĩhara agĩtũmenyithia atĩ he mũndũ ũngĩ na mwanake ũngĩ wĩthondekeire nyamũ ya gũtũrĩkia matumbĩ anake aitũ makĩmenyire na makĩrĩ na ũgĩ ũcio tũtimahe mweke ũcio Waithĩra witũ Waithĩra nĩ ũranjigua kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda ona ni kuona macini ĩno na riboti ĩno ĩharĩrĩirio kuma kaunti ĩno ya Laikipia na amenye ũgĩ wa mwanake ũyũ angĩkorwo nĩ ũranjigua Waithĩra thengio Njogu wa Njoroge nyingĩ no twahiũka gũkũ mwena wa African location na kũrĩa tũrakora mũndũ ũgwĩtwo Kara ũrĩa wĩthondekeire mũtambo ũrĩa ũratũrĩkia matumbĩ maratũrĩkia tũcui story na kũringana na ũrĩa ndakorwo ngĩmũria nĩ atĩ kana nĩ athomeire ũhoro ũyũ akĩnjĩra ndathomeire no arĩ na ũgĩ wa mwanya na kana harĩ na ũgĩ ũrĩa akĩrutire mũnini thukuru-inĩ na Njogu wa Njoroge reke tũkorwo tũkĩaranĩria na Kara akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa agĩire na interest kana wendo wa gũkorwo agĩthundũra mũtambo ũyũ
Hihi na ujire ritwa riaku na ujire ugie na umenyo uria ukoretwo ugithondeka naguo mutambo uyu. Okay, njitagwo Bernard Karawangai. Karibuni guku Kameme TV. Nigetha fumbure mutambo uyu ndina tuguku na kuri hingo bei ya matumbi thiaga thi muno gakora urendia ciringi 10 ukona ni hathara, so ngeciria uria ndinge improve itumbi riu riume ciringi 10 nginya tuge ta ciringi 70 kana 100 iri in form of gacui. Riu nikio giatumire ndiciria uhoro wa incubator nigetha improve ni twi kuri incubators cikoragwo kuo, no ngioka na idea ya ku improve incubator nigetha ukahotaga kurora tucui tuguo itumbi riu wariga hau wega nginya ukihuthira thimu. Na hihi no korwo ugitutariria uria uthondekete mutambo uyu na kana niki uhuthirite nginyagia igakinyirira ati tucui no tuturike kugerera mutambo uyu? Okay, fine. Thiini wa nyamu ino haha uguo haha thiini ni kuri kindu twitaga Arduino nio njikite computer programming, ngethomithia computer programming C++, ga program ngamikira that program nigetha i operate sensors ciri kuria kianda citagwo DHT sensors, ci control temperature na humidity, tondu nigetha itumbi riturike no muhaka temperature ikorwo iri around 37 degrees na humidity ikorwo iri around 55%. Na wahotiria atia kumenya hihi temperature cia nguku niguo uhote gucithimithania na mutambo waku? Okay, uria ndekire ndacaririe nguku irakomereria ngikira sensor iri iri haria. Sensor ino niyo twitaga DHT sensor, ngimikia rungu rwa nguku ngihota gu collect values iria nguku irutaga urugari wa nguku na humidity. Ngiona ni around 37 degrees na humidity from 55 to 60%. Na hihi Kara no gwikorwo gitwira kugerera mutambo uyu ri ni umithio uriku wonete? Okay, ni disivete some orders kuri andu manera de mathondekere incubator na cire in process ya guthondeka those incubators icio disivete order nacio. Yes. Njogu wa Njoroge ni wakituika wa kuigua uhoro wigie mundu ugwitwo Kara na uria ugithondekete mutambo uyu na kuria nyingi riu akoretwo erigirire gukorwo akimathira uboco wake wa o muthenya na niguo ahote gukorwo agitirira family yake. Gucokeria mwena waku Njogu wa Njoroge, na ungikorwo hihi na kiuria ungienda njurie mundu ugwitwo Kara hihi no ukinengererie? Mundu gwitwo Waithira, tucui tutu thutha wa guturikio kuma matumbi-ini, muthuri ucio akoraga na mwanake ucio akoragwo akiona order kuma kuriku kuma kuria? Hihi no ukorwo ugitwira order iria ukoretwo ukiona ni cia kuma kuria kumana na mutambo waku? Ngoretwo ngi-receive orders from all over, muno andu agicagi giki kuri andu mahurire thimu makanjira ni marenda ndimathondekere incubator ino. Njogu wa Njoroge, kuringana na uria ndakorwo akiuga ni ati mutambo uyu niguo arenderia andu no ti tucui tuo twene. Ni mitambo arathondeka? Okay, ni mutambo. Okay, ni ndakwamukira. Ni ngatho Waithira witu na God bless you so much. Na Ngai arotuma wira wa mwanake ucio uthereme. Na bara iria i thiini wa studio ni matumbe maturikagio kana ni tucui tuturikagio. Ndiraigua Benjamin na Rose no mateithuranirwo na metherwo Kofi Annan wa kumaiguithania. No na nie Njogu wa Njoroge nie tugaga tuturaturikia matumbe tondu ni matumbe urakomereria magacoka maturika niguo tucui tumaga, nake Benjamin ni guturikia turikagia tucui thiaga tuthecete tucui turika bas. Ndirenda turikiririe step iyo ya mwisho ya tube riu i thiini. Tube ni wekira aya na kanyitirwo na kanyamu gaka keha. Ndirenda de interested muno kumenya stitch ya mwisho ta mikire tha ici. O mundu agitagwo Elijah nake ni ambiriirie mubira ungi mwena uria niguo ngugura. Aya ukugura urigo ya kwikurika ndenda gukuhe order nene kirabu ndaturaga ndi chairman kuria Karima Mutume gitagwo Homeboys, na ni marerorera makona ndi na mibira haha tiga matire magia kiharo kiega kiria twahuraga kiari kia Lamdek Secondary na ni matunyirwo ni cukuru na community itu ndikoragwo na mibira no kiere
nĩ MC marogire mekorora wĩra ũcio mena Lee Kinyanjui na ndĩrathiĩ ũguo ngĩheanaga ndeto icio ciothe nĩgetha nyone ga stitch ka mũico na nĩgetha tũkorwo tũgĩka order na no tũgũthiĩ nginya matũũra-inĩ marĩa mangĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti kuma kũrĩ andĩki aitũ na haso ya anake aitũ na mũirage kũgũthwo ka mũico nĩ hĩndĩ ũrakarĩkia tũreke ndĩgakona ndĩgakuhĩrĩria ruga gakarika ka mũico rĩu ĩyo already nĩ wakagonyania aya gatindĩke nĩgetha ndige gũkona ĩngĩra mwena ũyũ ũngĩ nĩ mwĩthecaga twara mũno watindĩka ũguo wagucia no kũnyita no nyitana take atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgucia karũrigi gaka-rĩ na nĩkĩ ũtarĩ namo kaĩ mũkoragwo mwĩkĩrĩte glove tondũ ndĩraigua guoko gwaku kana we ndũrutaga wĩra nĩ ũrĩa ũrutaga Elijah mkono wako ni ngumu juu ya kuvuta hiyo nini hapana ikatu sote unaishika tu ũtwĩkagĩrwo haha ũtwĩharia na rĩu nĩ warĩkia haha rĩu no gũtinia karũrigi no gũkundĩka haha twĩkĩre ũbira mĩruke tũthiĩ kĩharo aya we andũ nĩ mateithanagia nĩ marutaga wĩra mũnene tũgĩthiaga kũrĩkia mũbira ũrĩa ngũkorwo ngĩgũra nĩ nderwo nĩ warĩka ndĩrenda tũthĩrĩrĩke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Mombasa harĩa Ndegwa wa Gathũngũ nake aratũrehera mũtumia ũyũ nake akoragwo akĩtwarithia tuktuk augire wĩra wa tuktuk ti wa arũme kana mũirĩtu augaga wĩra wa tuktuk ti wa arũme Ndegwa wa Gathũngũ ndũreke tũmuone thengio muno Njogu wa Njoroge wĩ kũu studio kahinda-inĩ gaka hungũrĩte itũra rĩa Mwembe tayari thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa na ta ũrĩa tũĩ atĩ ũkui ũrĩa ũkoragwo ũgacĩrĩte mũno gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa kana gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩa Mombasa nĩ atĩ tukutuku nĩcio ikoragwo igĩkua andũ mũno makĩria taũni-inĩ ĩno na ta ũguo ũrona tukutuku gũkũ taũni ĩno ya Mombasa ikoragwo nyingĩ na nyingĩ ikoragwo igĩtwarwo nĩ anake kana arũme no nĩ njemanĩtie na mũtumia ũmwe ũrĩa wĩhotorete nĩguo akorwo akĩgacĩra thĩinĩ wa biacara ĩno nĩ augire we ndegũikara nyũmba akĩruta magũrũ ngonia na nĩngwenda tũnyitanĩre nake nĩguo akorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie akorwo akĩingĩrĩra biashara ĩno na ningeomba uanze na majina na utueleze uliingia katika hii biashara vipi? Majina naitwa Christine Malia Wambua. Hii kazi ya tuktuk nilianza, huu ni mwaka wa 3. Niliona my cousin anaifanya na nikaweza kumuulizia iko vipi, akaniambia si mbaya, kama najisikia nijiunge naye tuendelee na kufanya. Na nilichukua hatua nikaenda kusoma na nikapata leseni na nikajiunga na ninaendelea na hii kazi vizuri. Na pengine hii ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza ama ushawahi jaribu biashara nyingine? Nimejaribu biashara kadhaa, nimeuza makaa, nimeuza viazi karai, nimeuza manguo, lakini niliona hazina mapato mazuri ya kuweza kujisaidia nayo. Tunajua kwamba hii biashara ya tuktuk wengi ni wanaume. Wewe pengine ni nini ilikuvutia zaidi hadi ukavunja hiyo ukuta ukaingia kama ukiwa mwanamke? Okay, nilimtumainia tu Mungu. Yaani hii kazi si rahisi sababu ukiwa muoga kuifanya ni ngumu. Mpaka uitishe nguvu kwa Mungu ndio uingie kwa hii kazi. Niliweza kusimama na Mungu na akanipa nguvu na nikaendelea na hii kazi. Tunajua kuna vijana wengi sana hawana makazi, wamesoma lakini hawajapata ajira katika zile taaluma walisomea. Pengine wito wako kwa vijana ambaye ako na uwezo wa kuingia katika hiyo biashara, ako nyumbani analia na kisema hana kazi, ungemwambia vipi? Ningemwambia ainuke na ajitume. Kila kazi ni kujituma. Hakuna kazi rahisi. Na hizi kazi za maofisi tunatarajia sote hatuwezi toshea kwa maofisi. Lazima tujitume kwa kazi tofauti tofauti ili tukaweze kuendeleza maisha yetu. Naam, asante sana. Najo gukorwo no unjitekerie ni ngwenda na ni ngoro ngiigua uria athi yake maiguaga, ngoro ngiingira niguo akorwo agitereba tuone uria akoragwo agithema jamu akihetuka ngari ringi na uria akoragwo agitwarithia. Koguo reke tunyitanie nake ndagika 2 korwo no unjitekerie Njogu niguo tukorwo tukiona uria aterebaga. Koguo ata uguo ona Njogu ni twakura twi barabara-ini ya
Jomo Kenyatta Avenue tauni-inĩ ĩno ya Mombasa tuthiĩte, na nĩ ũrona nĩ mũndũ wĩhotanĩire, nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa barabara, koguo nĩ mũndũ ũramenya wĩra wake, na ta ũguo auga mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo makorwo makĩruta magũrũ ngonia, makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kothi cia moko, matigeterere makorwo makiona mawĩra ma ofici-inĩ, tondũ tiothe mangĩiganĩra thĩinĩ wa maofici macio. Na nĩ ũkũmenya mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri nĩ arahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ mũno makĩria makorwo makĩiyũkia mawĩra ma kothi, nĩguo mũndũ akorwo akĩrahĩra kana akorwo akĩona mũgate wake wa o mũthenya. Koguo tũgũkinyia haha Njogu wa Njoroge nĩguo tũkorwo tũkiuga thengio mũno, na nĩ ũndũ wa raidi ĩno. Njogu, njoke kũrĩ we. Nĩ ngatho makĩria mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ. Nĩ ndona hustle ya yuthi, hustle ya andũ ethĩ, ona nginya atumia nĩ hustle njega makĩria. Na kahinda-inĩ gaka mũbira ũrĩa tũgũtumaga nĩguo ũyũ, na ũndũ ndĩrenda gũkwĩra nĩ original leather ũthondeketwo na ngothi. Mũbira mwega, ona gastitch karĩa ngugaga nĩ karĩrehe thĩna, ndĩrerwo gationekanaga, na mũbira ũyũ ti tongi twahetwo nĩ Kanjũra wa gwitũ atĩ twahũrire game ĩmwe mũbira ũgĩthira, na nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo na challenge kwĩ mĩbira ya raithi mũno, no nayo ndĩngĩona quality ta ĩno. Bas, na nĩ gũkũ Media Max nĩ gũkoragwo timu ya mũbira na The Striker, no na nyambire gwĩka mazoezi nĩ ũndũ wa ini rĩakwa rĩrĩa itanatuĩka apostle, nĩ rĩacerete kũndũ na kũndũ, no rĩu nĩ rĩkũrĩte wega tondũ nĩ ndatiganire nayo, ona ningĩ mahũri njĩke kĩrĩa nĩgetha nyingĩre timu ya Media Max. Nĩ ndahũraga hĩndĩ ĩyo ndarĩ Homeboys. Bas, ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda tũthĩrĩrĩke nginya kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Ngatho, ĩmwe kwa ĩmwe tũthĩrĩrĩke nginya mũciĩ wa Naikuru, kũrĩa Wang'ombe wa Maina nake ena anake moigire atĩ gũtirĩ wĩra wa gender, atĩ tondũ twakĩũĩ chapo irugagwo nĩ, no marauga nĩo marĩrugaga. Wang'ombe witũ nĩ ũranyamũkĩra? Ndĩrakwamũkĩra na njĩra yagĩrĩire Njogu wa Njoroge kuma mwena ũrĩa wa studio, na haha tũrĩ thoko-inĩ ya kana stage-inĩ ya Mashambani. Stage ya Mashambani nĩ stage ĩkoragwo na ngari nyingĩ cia gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte ya Naikuru, na ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ thoko-inĩ kana kĩbanda-inĩ gĩkoragwo gĩkuĩte atumia aingĩ mũno na arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kũruga kana kũruga irio. Gatagatĩ ga atumia acio kũrĩ na njamba njĩthĩ, kũrĩ na anake marĩ gatagatĩ wa atumia aya na arĩa mararuta wĩra wa kũruga cabaci. O toguo akorwo warĩkia kuga hau mbere nĩ atĩ wĩra wa cabaci, wa kũruga cabaci wonekanaga gabere tarĩ wa atumia, no nĩ ũndũ wa gũcenjia wa maũndũ, mĩikarĩre na mĩethere ya mbia, mawĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩũruta, bata nĩ wone ciringi. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra no mwena akorwo akĩnjerethera hihi wĩra ũyũ akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩigana na ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere. Labda utaanza kwa majina, niambie hii kazi ulianza lini na umekuwa ukifanya kwa muda gani? Hii kazi nilifanya mwaka wa 2016. Sasa nilikuwa college, natoka college, nafanya kazi, natafuta fare ya kwenda shule. Sasa nikamaliza, sasa nikasema siwezi tafuta kazi yenye nilisomea, lakini kazi nikasema kazi ni kazi. Sasa endelea kufanya hiyo kazi sasa. Ulikuwa umesomea kazi gani? Nikitomea nini, mechanical engineering. Na sasa nikasema siwezi tafuta hiyo kazi yenye kwa sababu ipatikani. Sasa nitaendelea kazi kufanya hiyo kazi yenye itapatikana, nitaendelea na hiyo maisha. Labda wakati uliingia soko, wale ambao uliwapata soko ukianza kupika chapati walikuchukulia vipi? Wanichukulia kama tu mtu wa kawaida tu, lakini hawakujua kama ninajua kupika. Sasa nikaendelea kupika tu hivyo sasa. Wewe hujakuwa ukiwa na kama kwamba unaingilia kazi ambayo inafaa kufanywa na wanawake, ambayo inafanya kufanywa na jinsia ya kike. Na sasa uko hapa unafaa labda kuwa katika kazi ya mijengo, kujenga, kubeba mizigo, na labda uko na vipi katika? Lakini chagua nikaona wacha nifanye kazi kwa sababu hii kazi pesa ni pesa. Kuna pesa utachagua ati kuna pesa nyingine tofauti kwa ya wanaume na wanaume. Sasa wacha nijaba kazi sasa. Na labda kwa muda ambao umekuwa ukifanya hii kazi, wanakuchukulia vipi wale wa nyumbani wakisikia kwamba unafanya kazi ya kupika chapati? Wale tu wanajua tu ni kama kawaida tu, kwa sababu wengine watarajii kama hiyo kazi watu wanafanyanga wote hivyo. Ni kazi ambayo inaweza kukimu mahitaji ya familia yako, ama imekuwaje? Ni yapi ambayo umekuwa ukiweza kufanya?
Tutavumilia nini familia yangu, tutang'ang'ana na hiyo kazi. Lazima itasaidia familia yangu, hata mimi itanisaidia. Kuna yale ambayo umeweza kufanya akatangia uanze hii kazi ni kama yapi? Sasa ndio naenda kufanya, Mungu atujalia mwaka ijayo tutafanya kitu kitaonekana siku hii kazi nimefanya. Kuna wale wanasema kwamba kazi unaichagua, kazi si lazima utafute kazi fulani ambayo ulisomea, labda wito wako kwa watu kama wale ni? Zaidi kuchagua kazi nimesomea, yenye inapatikana Mungu akikujalia ndio nafanya hiyo kazi yenye umepata. Na labda ni kazi ambayo unalaukia wa saa ngapi, unaifanya lini na lini? Naraukia kitu kwa saa 10 na tunafunga hapa kitu saa 1. Na nafanya kutoka Monday hadi to Friday. Tunapumzika siku moja. Hii ni kazi ambayo kwa muda mrefu uko karibu na moto, jiko linawaka, moshi unakupiga, haina ile madhara ya kiafya? Iko nayo, lakini huwezi fanya peke yako, lazima utafute wasaidizi wanatusaidia, ndio ng'ang'ane hiyo maisha tu ndio itakuwa sisi. Tuko watu ni watatu. Unaeleza vile mnasaidiana vipi? Tuseme kama ni asubuhi, mmoja anaingia, ikifika masaa hivi mwingine anaingia. Huyo mmoja ni chef, huyo mwingine anaitwa mtinda. Na labda customer zako haswa ni wapi, na unawezaje kushirikiana na hawa mama haswa mambo ya kibiashara? Hatuwezi kusikia kwa customer mmoja, sasa mwingine tunatafuta huko nje na wengine wako hapa ndani, lakini wengi ndio wengi. Tuwezi mnashirikiana vipi? Unaona wengine labda mama labda nao wameanza kupika chapati na pia wakaona kama mnatengeneza pesa mingi, la sasa wanaanza kupika chapati. Wengine wengine wanaangalia wanaona chapati imepikwa ni smart, wanasema afadhali tupike hiyo chapo yenye napiko huko. Hebu zungumzie labda pale anachagua kazi na sasa mna kazi na mgani hiyo? Kijana ambaye labda kwa sasa anatafuta kazi na amekuwa akitafuta kazi ambayo alisomea, wewe utamwambia vipi? Asiwe chagua kazi, kazi ni kazi. Jogu wa Njoroge na Murori wa Kameme TV no arikia kuigua wira ni wira, bata ni ciringi na bata yonekane. Ndũraririkania kana wĩra nĩ wabatie kũrutwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, bata ũrute wĩra na wone ciringi, na ndunĩte watho nĩũiganĩte kuuna wĩra. Nĩ njamba njĩthĩ iria irathiĩ na mbere na gwĩtungumania stage-inĩ ya Mashambani igĩetha ũboco na gũtigĩrĩra atĩ matineingĩria ciĩko-inĩ ingĩ cia kuuna watho ũcio, ũnyui wa ndawa cia kũrebia, no ĩndĩ makorwo makĩona thiringi yao na makahota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao, gĩko gĩa kũhũrĩrwo mũhano. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtĩkĩria gũcokia ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa studio kũrĩ Njogu wa Njoroge, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩyo ya anake acio maroiga gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra gũcoka na thutha, no nginya makorwo mena kĩndũ kĩrĩa marĩkoragwo magĩteithia nakĩo. Na nĩguo na nĩtwathiũrũrũka kaunti itiganĩte tũkĩona anake ũrĩa merutĩire na njĩra nyingĩ makĩria, na mwĩhoko wakwa atĩ riboti ta icio tuona nĩ kũrĩ anake erĩ kana atatũ onao ngoro yao ĩgũkorwo na muoyo ũcio wa kuga atĩ tũtigũthura wĩra, tũkũruta wĩra o ũrĩa ũgũkorwo wĩho, na twĩcirie makĩria ũrĩa tũngĩka kaũndũ gangĩtũhota gũtũrehera mũtu witũ wa o mũthenya. Nyuma na mũndũ ũgwĩtwo Steve, nyuma na Elijah, na gacagaca-inĩ icio nĩ ndĩrenda mĩbira na nĩ tũiguithania thogora ũrĩa tũtegũtinda tũkĩanĩrĩra, koguo nĩ ngũgũkuĩra mĩbira 10. Mĩbira ĩno 10 ndĩrĩmĩikagia buti ya ngari yakwa, tũgathiũrũrũkaga, twacemania na jeshi, gacemania na jeshi, ngamenengera kamwe nyingĩ tũgoka, na tokorwo nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ona ũgwĩka order ta ũrĩa ndeka ũguo, mangĩgũkora kũ kana mangĩkũhũrĩra namba irĩkũ cia thimũ? Namba ya thimũ rwande mahe 0722 533. Ate cokera ndinaigua. 0722 533 445. 0722 533 445. 0722 533 445. Haya, Wabui, Murang'a, nĩkĩ kũrerwo? Na tukiuga ũhoro, workshop ĩkũ ya kũruta wĩra ũyũ? Workshop ĩkoragwo harĩa Gĩthũrai 45. Harĩa hakoragwo station ya mũgithi. Nĩ workshop itũ ĩkoragwo. Atĩa? Harĩa hakoragwo station ya mũgithi, Gĩthũrai 45. Gĩthũrai ya 45? Gĩthũrai ya 45. Yeah. Good. Elijah, si ufanye hivi tu useme kwa heri. Kwa heri. Unafanya kazi nzuri and congratulations. Na Mungu atawajalia. Haya, on our Steve,
God bless you na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathima wĩra wa moko manyu nĩguo Wambui wa Mwangi wa Wokami ndirakwamukira Njogu wa Njoroge ni turugamite itura handu hetagwo Gikoe guku gicigo kia ubunge kia Mathioya kaunti-ini ya Murang'a ngwirire hau kabere ati thiini wa kaunti ya Murang'a rimwe ni twendaga kunanio tugetwo Fort Hall kana tugetwo Metumi mau ni maritwa tukoretwo tugitira muno ni tondu nikio kihumo gitu na guku itura-ini ria Gakoe ria Gikoe ndirenda tunyitane na mwanake omwe njamba njithi mwanake utumite itura igima rikorwo rigitira undu akoretwo agika kana uthunduri wa mwanya wa thitima ya mai yoikaine ta Magiro Hydropower Project. Magiro athondekete thitima yake ya mai na ti hindi anjiriria ni amukuma riria athondekire thitima eno ni koretwo igiteithia andu a itura na to itura riri ria Gikoe ni atambitie nginya matura maingi ni tugukorwo tukiaraniria nake nigetha twire ni andu aigana makoretwo makigunika na mutaratara uyu wa thitima eno ya mai ambiriirie atia na Magiro ndirenda unguhiririe mwanake ti ungi njamba tikere Njogu wa Njoroge mwanake niwe uyu utwire maritwa maku wambiriirie atia uthunduri uyu wa thitima ya mai. Komarito makwa njitagwo John Magiro wa Wangari na thiini wa itura ria kundu gwitagwo Njumbi Gikoe ni nie mwene kambuni ya Magiro Hydroelectricity ni kambuni ndambiriirie tene ndio thiini wa standard 3 day primary school ya ndagerire gwiciria ni undu wa thina uria twageraga wa gukorwo tukihuthira maguta ma tawa uria ingika nigetha njuke na project ya thitima niguo ndethire Dynamo ya my brother na ngithi ngithondeka mwaki nayo rita ria mbere na turbine yare ya mbaũ igicoke kira kuruta mwaki. After that nduria ndekire ni guthie kugeria guthondeka na ruhuho haria ndathire kiruta kamwaki kanini kuma hindi iyo ningi gicoka ngigeria gwiciria ngari ihuthagira ki nigetha generate mwaki uria tumekaga gucanji battery ngemenya ni kindu gitagwo ka alternator. Koguo ndia ndekire ni guthie gwetha kuria kwendegio scrap na ngigora alternator ya ngari ngithie ngithondeka nayo mwaki wa mbere uria ndathire guthondeka ukiraga. Koguo kumania na hau undu uria gwekire kindu gitagwo alternator ni fatara kindu gitagwo magnet. Koguo ndiahotire kuruta mwaki nundu wa kindu gitagwo magnet. Koguo nduria ndekire ni guthie kugeria gwiciria ni magnet iriku ingikira thiini wa ka alternator nigetha hote kuruta mwaki. Koguo nduria ndekire ndathire ngioya speaker ya radio ya mami na ngimirutania ngicoka ngimifix thiini wa alternator ikiruta mwaki wari iguru muno wari 448. Koguo ndingihotire control mwaki ucio ndiucenjie kinya AC. Koguo kumania na hau kioneki giakwa ndi thiini wa kirathi ya form 2 ngicoka ngitiganiria. Koguo nduria ungi ndacokire kwambiriria ni kugeria gwiciria generator ihuthagira iruta mwaki ku hindi yekirwo petrol. Koguo geria gwiciria ngiona ikona maita meri ni ri mwena wa engine na bado ni ri mwena wa kugenerate mwaki witagwo mwena wa alternator. Koguo nduria ndekire ndethie ciringi 3000 to ndendio 3500 ni mburi ndendirie ngithie ngigura generator no mbere ya ngurite ndakite raini kuma mucie kuma thiini wa rwe rwa Gondo kinya mucie na itinge cia mibariti na ngacoka ngekira binding wire cia mwako na ngakinya mucie. Koguo ria ndekire ndathire ngigura maguta nuthu ngitwara rui ngeria kurumia macini ikiruta mwaki na yaruta mwaki undu wa keri ria ndekire to ndiagire na mbeca cia kugura petrol ni guthie kumibunjania maita meri nigetha ndigwo na mwena alternator. Koguo ngithondekithia turbine yariho yari ya mabati ngimitwara rui na ngetha rimu ya maithikiri na muhindo yathiururukio ni mai kambire ku generate mwaki na kumania na hau ke generate mwaki wari wa 220 ndari thiini wa kirathi gia form 4 second term. Koguo kumania na hau ningi gwituika ati ndambire guteithia itura toni ndirahuthira mwaki family itu ni yahuthira othe my mom na aria marigiceirie na kuria migunda iria ndagerete. Kumania na hau ngithie thiini wa macindano mari ho mari ma innovation yari ho thiini wa NETFA National Environment Trust Fund gituika ndi mundu murira generate kindu tagwo green energy na gituika ni ndacinda thiini wa county level gicoka gituika ndacinda thiini wa Kenya ngima na gikiheo utuika ni ndogoretie. Kumania na hau ni ngithiete jaramitie project gituika gifando gicinda kiheo kiari thiini wa Africa gitongoria gituika na bemwe kwina kiheo kiari kia thiini wa world gituika na bemwe gituika ni ndogoretie gicoka ngithie ngereke kiari Tanzania kiari kia WWF in Africa gicoka gituika na bemwe. Nigwenda kuga ati
right now customer aria turahe mwaki ni customer makiria magana mana maite aria marahuthira thitima na nitumitwarite makiria ma kilomita 28 kwa hinda riri. No nyende Magiro atanarikia twire hihi kana ni athomeire uhoro wigie engineering kana uthondeki wa thitima ya mai. Nĩngwenda kuga after ndacinda kĩheo kĩa NETSFAT ndakinyĩte kĩrathi gĩa form 4 ndakorirwo andũ a NETSFAT makĩnjũra training thĩinĩ wa Daystar University ĩrĩa ndakorirwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa kũmanĩnji biacara na kumania ũguo gũthiĩ gũthoma technical mũno maũndũ ma thitima tondũ nĩngĩthiĩte ngacerera site cigana nĩngĩthiĩte Masinga Dam nĩthiĩte project ĩngĩ ya KTDA kũrĩa Meru ĩtagwo Immense nĩthiĩte kuo ngaikara ihinda rĩigana ũna ngakorwo ngĩthoma maũndũ ma thitima. Hihi harĩ moritũ ukoretwo ũhĩtũkĩire ũgĩthondeka thitima ĩno ya maĩ na kana hihi harĩ rĩtano ũngĩikia harĩ thirikari kana mũingĩ? Nĩngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka thitima ĩno ya maĩ challenge ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo nene mũno right now mwaki nĩ tũragenerate mwaki mũingĩ mũno ona tũrageria kwĩhoya mũndũ ũngĩ ũka in the area ake factory rahũthĩra mwaki mũingĩ to mwaki ũrĩa tũragenerate right now tũragenerate mwaki wa kĩndũ kilowati 250 na customer arĩa tũrahe mwaki ũrĩa mara consumer nĩ mũnini. Njoke njuge atĩ tũtikoretwo tũkĩhota gũteithio nĩ thirikari cia county na iria ikĩrĩ kuo tondu challenge ĩrĩa twĩnayo nene mũno ya kuga atĩ ikĩngĩ tũtirĩ bado tũtirĩ na waya na tũrabatara kinya transformer na thĩinĩ wa kinya national government tũngĩona andũ a gũtũteithia tondu customer itũ tũmacanjaga ciringi 200 mũico wa mweri either nĩ ũratinagia mahuti either nĩ ũraruga either nĩ weka maũndũ marĩa mangĩ ũreka namo na to ũguo customer itũ nĩ tũramahe kĩndũ ta safkata mathiĩ mahũthagĩre makarĩhaga kahora kahora tondu nĩ tũragĩa andũ a wero wisas maroka makarĩha indo cia kũhũthĩra cia thitima cia kũrĩ gũteithĩria customer ũguo tũngĩona mũndũ ũgũtũnyita guoko atũteithĩrĩrie tũkorwo twĩna ikĩngĩ na waya na transformer gwĩciria no tũhote gũkinya handũ haraihu. Na hihi wĩna ũnyitanĩri na thirikari kana andũ a wendi mwega? Right now nĩngwenda kuga tũtikoretwo na ũnyitanĩri na kuma thĩinĩ wa county kana thĩinĩ wa thirikari andũ arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra nĩ andũ a wendi mwega. Right now kwĩna mũndũ ũkoretwo akĩndeithia mũno etagwo Mr Thomas from Belgium umĩte kũrĩa Belgium na nĩkuo ndĩrarĩ last month kwĩ ndĩrathiĩte kuo kĩgomano gũcemania na wero wisas angĩ marenda gũtũteithĩrĩria na kwaramia project na ngwenda kuga atĩ tiga wacio na NETSFAT na rĩngĩ kambuni iria ingĩ cia maũndũ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ rĩngĩ maũndũ ma maĩ RUA nĩ makoretwo kuo nĩ mokaga kũnjerera NETSFAT nĩ makoretwo makĩnjerera tiga kambuni ta icio gũtirĩ kambuni ingĩ ngwenda kuga kinya thĩinĩ wa thirikari makoretwo magĩũka kũmenya nĩ atĩa tũreka. Thengio muno ucio ni Magiro na niwe uria ukoretwo athondekete thitima ya mai ĩũikaine ta Magiro Power Project. No toria ngugite hau kabere njamba tikere ni tugukorwo tugikurehera report ĩgwete either mathaa ma hwaĩ-inĩ kana muthenya ũngĩ ĩgie mutaratara uyu wa Magiro Power Project kuria tubatie guthie nginya irioko kana mai haria ategeire nigetha akorwo akiheana thitima mĩciĩ-inĩ na muno makiria nginya tuone thitima ĩyo gĩakana na kuria ĩtambĩte na kuria ĩkoretwo ĩkĩgerera handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma gũkũ itũra rĩa Gĩkoe thĩinĩ wa Mathioya kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ ngatho makĩria ona wĩra ũcio ũrarutwo nĩ mwanake ũcio na nĩ wĩra wa bata na kĩrĩa thirikari ĩngĩka mũndũ ũgwĩtwo Wangeci witũ thirikari kĩrĩa ĩngĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwanake ũyũ nĩ aheo hoti no rĩu no wĩigue erwo we ndũrĩ na license ndũrĩ na kĩ. It's so unfortunate. It's so unfortunate na thirikari nĩ kwenda ĩgarũrĩre mwĩkĩre wa maũndũ ta rĩu kuona gũthũkĩrwo nĩ nema anga nĩ arathũkia maĩ anga nĩ areka atĩ handũ ha thirikari ĩthomithie andũ na njĩra njega ta rĩu kũrĩ andũ mambagia biacara njogu matiũĩ igoti rĩrehagwo atĩa matiũĩ rĩambagĩrĩria handũ mathima mondie mwagĩrĩire kũrĩha mbeca ici na mwĩke ũũ mũgĩeka macini gaka ga gwĩkaga ũũ makoragwo maikarĩte handũ keheri-inĩ mone mwambĩrĩria mamũhithũkĩre mamũgũithie. So unfortunate. It's very unfortunate. Na ndeto ĩngĩ kwanyu mũtũrĩkagia tũcui kana mũtũrĩkagia matumbĩ? Tutũrĩkagia matumbĩ. Benja thiĩ na mbere na gũtũrĩkia tũcui twaku. Na mbere gũtũrĩkia tũcui kwanyu. Andũ maroiga atĩ reke tũrore feedback. Andũ marauga atĩrĩrĩ Njogu andũ acio a mũbira nĩ ega mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũgĩthiĩ thĩinĩ wa street na nĩgetha tuone andũ ũrĩa marauga. Monica Allen arauga good job. Jenny Bell akiuga I love it may I have one mũbira na nĩ wamera kũrĩa mekũgĩra. Aisha Sieda I'm watching keep up Njogu.
Aisha Siete kiuga yani hizi balls are made by our own Kenyans. Alhamdulillahi. Allah, alhamdulillahi. Luse waboi, bismillahi Allah. Mondonge tuwa MC Triza wadu kwa kiuga kabisa kazi ni kazi. Daigwa tuwabe tuone street trivia kana uge wa kuria thini wa street nigetha tuigue andu muthi mararia githungu kiriku. Unajua ni kipepeo. Hey, gitagwo tena Gikuyu. Ni gifuruta. Gifuruta. Kihuruta. Aca gifuruta. Ino ratwarithia ri. Ino ratwarithia. Itagwo tena Gikuyu. Itagwo kibikibiki. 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 Aca. Niki. Bo ni marita maria mokite. Na Githweri itagwo atia? Githweri. Itagwo pikipiki. Motorbike itagwo tena Githweri. Kibi. Na Gikuyu. Nduthi. No rajuira nau. Acio nginengirwo huiti fura ya bebe na huiti fura ya ngano ngeo riku. Ogeo huiti fura ya bebe no he huiti fura ya ngano ri. Ogeheo riku. Icio thakire undu umwe. Heno tiganu tondu ino ni ya bebe ino ni ya ngano. Oguo we gutiri ungioya huiti fura yothe ya bebe kana ya ngano. Bata ni njoe ndwarire ng'ombe. Ni ya bebe. Eni. Tondu waria mundu ni agia na hinya. Oguo we ungenda huiti fura ya bebe handu huiti fura ya ngano. Kenya Power ya Uganda rutaga wira uriku? Kenya Power wira wao ni gusambaza kiria mahinya maria matumiga thitima-ini. Uguo Kenya Power ya Uganda ucio ni wira urutaga? Ona ya guku no irutaga wira ta ucio. Ndirori horo ya Uganda. Ya Uganda ni gusupply korwo supply ra mabũrũri mangĩ ta maite uyu umwe witu. Uguo ucio ni wira wa Kenya Power ya Uganda. Kenya Power. Gwiciria niguo. Ona ni ndiririaga huiti fura ya bebe. Ona yo ndiria huiti fura ya bebe ni rahe mundu hinya. Kaba huiti fura ya bebe. Kaba huiti fura ya ngano. Na Kenya Power ya Uganda ikorwo ikiruta wira o ta uria Kenya Power ya Kenya ikoragwo. Tigana wega, thiena wega, itigiragia andu makona na ngikorwo niguo Ngai witu abangite. Muthenya wa rucio Ngai witu enda panapo majaliwa yake Jalali Mwenyezi Mungu papa hapa niguo tugacamania. Na muthenya wa rucio ni turi ona mugeni ngwenda gukugwetera gatene tugakorwo na minister wa urimi Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri gatagati ga thaa 1 na thaa 2. O nginya muthenya ucio wa rucio njitagwo Njogu wa Njoroge na nyawira na kumorikuini wa ngoro yakwa ni ngwendete tigo thayo. Gicokia ngatho ni undu wa gukorwo ugitindania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara nginyagia thaa 5 tigena uge wa mutigaire Bob Colimo ungiona mundu uraira mundu ni mundu mukigu muno makiria mundu ni mundu na mundu wi muoyo aigitwo ni muoyo ni Ngai ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name njitwa Geshua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Amen. Tutatonga.